nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ngĩmwamũkĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha tũrathimanĩrie hamwe nĩ Mwathani. Njĩtagwo Albert Karanja. Ngai nĩ akoragwo agĩtonya mĩtũrĩre-inĩ itũ, akĩmĩrathima, akĩmĩtara, agĩtũhe hinya mwerũ kiugo-inĩ gĩake. Ona rũcinĩ rwega no araruta wĩra ũcio wake mwega. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, ũrĩa ũkoragwo wĩharĩirie gũtũtara na kĩo gĩaku, gũtũhe hinya mwerũ na gũtũhumba kĩĩrĩgĩro kĩerũ. Tũtungate Mwathani hinya-inĩ waku, na twaguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Thama ithatũ, ngwambia gũthoma mũhari wa 7 na wa 8. Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamaro ya andũ akwa kũu bũrũri wa Misiri, nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa arũgamĩrĩri a ngombo arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩngũrũmbũiya ũhoro wa kũnyamarĩka kwao, nĩ ũndũ ũcio nĩnjũkĩte nĩguo nĩmateithũre kuma moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmatware bũrũri mwega, na mwarie bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũkĩ, kũrĩa gũtũragwo nĩ Akaanani na Ahiti, Aamori, Aperesi na Ahivi na Jebusi. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma Aefeso 2 ngwanjia mũhari wa mbere kinya wa 5. Ona inyuĩ-rĩ, mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wanyu na mehia manyu marĩa mwatũũraga thĩinĩ wamo rĩrĩa mwarũmagĩrĩra mĩthiĩre ya thĩ ĩno na mĩthiĩre ya mwathi wa ũthamaki wa rĩera-inĩ, o roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩu thĩinĩ wa arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ona ithuothe-rĩ, kũrĩ hĩndĩ twatũũranagia nao, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ, tũkarũmagĩrĩra merirĩria ma maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ ngoro, o ta acio angĩ. Ha ũhoro wa kĩĩmerera-rĩ, twatũire tũrĩ a kũrakarĩrwo, no tondũ wa wendo wake mũnene harĩ ithuĩ, Ngai owe wĩiyũirwo nĩ tha nyingĩ nĩatũmire tũgĩe na muoyo hamwe na Kristo o rĩrĩa twarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tondũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Ngai ũtũteithũraga. Nĩngeneire wega wa Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwega nĩahumbĩte kĩĩrĩgĩrĩro. Wega wake nĩũkinyĩire ngoro yakwa na nĩguo ũhandĩte. Nĩngũraha Mwathani na wega ũcio wake wa ũhonokio ũrĩa ũngenetie rũcinĩ rwega. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma ibuku-inĩ rĩa Thama, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa etagwo nĩ Ngai nĩgetha acoke bũrũri wa Misiri
agakũũre ciana cia Isiraeli. Na Ngai akĩĩra Musa ciugo cia hinya mũno, na cihana tarĩ cio iroiga Ngai nũ. Mũhari ũcio wa mũgwanja, Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩ nyonete mĩnyamaro ya andũ akwa kũu bũrũri wa Misiri, nĩ njiguĩte kĩrĩro nĩ ũndũ wa arũgamĩrĩri a ngombo arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio nĩ njikũrũkĩte nĩgetha ndĩmatũithũre kuma moko-inĩ ma andũ a Misiri. He maũndũ ma bata mũno. Ona akorwo hau thutha Musa mũhari wa 14 nĩoragia Ngai ngũthiĩ kuga no wandũma, nĩ Ngai ũrĩkũ? No erire Musa, niĩ ndũire ta ũrĩa ndũire. God who I am, ndũire o ta ũrĩa ndũire. Haha gũtirĩ ũndũ ũmenyithanĩtie Mwathani na Ngai witũ, gũtirĩ ũndũ ũmenyithanĩtie Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ na kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre witũ, ta ũrĩa amenyithanĩtio nĩ ciugo ici ci mũhari wa 7 na wa 8. Ta Ngai wonaga ona rĩrĩa twĩ mĩnyamaro-inĩ. Ngai woiguaga rĩrĩa tũkũmũkaĩra. Ngai ũringagwo nĩ tha, na Ngai ũikũrũkaga nĩgetha atũteithũre. Rĩrĩa Musa ũyũ tũrona agĩtwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ waciarĩirwo bũrũri ũyũ ũrĩa warĩ wa ũkombo ũcio wa Misiri. Na gũkũ arĩ nĩ kũũra orĩte gũkũ akoragwo nĩ Ngai. Rĩu e mũndũ mũgima, mũthuri wĩna family. Musa atũmagwo na agĩtũmwo mũndũ ũyaine na mĩnyamaro ya andũ a Isiraeli, tondũ aciarĩtwo ihinda iritũ mũno rĩna ruo, rũrĩa twana twa tũhĩĩ tuoragagwo. Na njĩra ya ũngai mũno, mamu wao akĩgĩa na ũmĩrĩru mũnene na akĩhitha kana gake rũĩ-inĩ, na nĩgacokire gakĩoerwo nĩ mũirĩtu wa Firaũni. Na ningĩ mũirĩtu agĩĩta nyina akarere, na rĩrĩa akanenehirie agĩgacokia he mũirĩtu, na Musa akĩrerwo ta kaguka ka Firaũni, mwana wa mũirĩtu wake. No rĩrĩa athiaga na nja, agĩkorwo ũrĩa Ahibirania marahinyĩrĩrio, rĩmwe nĩorĩirie, nĩageririe gũteithũra Mũyahudi ũmwe, na thĩinĩ wa gũteithũra Mũyahudi akĩũraga Mũmisiri ũcio. Na maũndũ macio nĩmathire makĩmeka, na rĩmwe ningĩ akĩgeria gũteithũra na Ayahudi erĩ, nao makĩhana ũmwe wao ta aramwĩra ũrĩa arekire, na agĩtigĩra nĩ kũigua ndeto ciake nĩ menye, akĩũra. Ũndũ ũrĩa kũrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ atĩ Ngai nĩonaga, Ngai nĩaiguaga,
Ngai nĩ aringagwo nĩ tha, na Ngai nĩ aikũrũkaga gũteithũra, na nĩ aikũrũkire gũteithũra rũrĩrĩ rwa Isiraeli kwĩtũkĩra he Musa. Na Ngai nĩ arĩ na mũbango, tondũ Ngai nĩ abangaga maũndũ make kuma gũciarwo kwa Musa kinya ũrĩa arakũra na akaga kwĩnyitithania na andũ a Misiri arĩa marĩ na hinya na ũhoti, na kwaga kwenda gwĩtanio na Firaũni, akĩnyitithania na andũ ao. Maũndũ macio mothe marĩ mũbango-inĩ wa Ngai, tondũ Ngai nĩ abangaga mũbango wa ũhonokio, mũbango wa gũteithũra ciana cia Israeli kana Ayahudi kana Hibirania kũrĩ andũ aya mamahinyagĩrĩria. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nĩ Ngai ũtũrĩte ateithũraga mũtũrĩre wa mũndũ. Anateithũra ciana cia Isiraeli, na arateithũra mũndũ ũkinyĩte harĩa atarĩ na ũhoti, tondũ ciana cia Isiraeli citiarĩ na ũhoti. Nĩ hinyĩrĩrie nĩ ngombo, na itirahota gwĩtunyũkithia, itirahota gwĩteithũra kuma kwĩ moko-inĩ ma andũ arĩa maramahinyĩrĩria, aya Misiri. Mũtũrĩre no kũritũha ũraritũha, makayaga matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, makarĩraga matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, me ngombo hinyĩrĩrie hatĩrĩrie itarĩ na kĩhoto. Mũndũ wao weherete magatuĩka ta nyamũ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio kũnene. Ngai ũrĩa wonaga, Ngai ũrĩa woiguaga, Ngai ũringagwo nĩ tha, na Ngai ũikũrũkaga gũteithũra, agĩikũrũka gũteithũra. Na arakora Musa, na njĩra ĩno nĩ nene mũno, tondũ ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũkuona maita maingĩ Ngai okaga gũteithũra andũ matarĩ na ũhoti, ahinyĩrĩrie andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, andũ matarona rũciũ. Ngai nĩ aikũrũkaga gũteithũra. Mahinda maya tũrĩ tũrambĩrĩria mahinda ma Christmas, gũciarwo kwa Jesu. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũbango mũnene wa Ngai wa gũteithũra mũndũ mũhatĩrĩrie nĩ wĩhia, ngombo ya wĩhia, mũndũ ũkuĩte thĩinĩ wa wĩhia, mũndũ hinyĩrĩirio nĩ wathani wa wĩhia na Shaitani na monene make, mũndũ mũtũrĩre wake ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamũhinyĩrĩirie. Paulo akĩaria ũhoro wa mũndũ, akĩaria na Efeso, akĩmaririkania akĩmera, inyuĩ mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wanyu na mehia manyu marĩa mwatũũraga thĩinĩ wamo rĩrĩa mwarũgamĩrĩire mĩthiĩre ya thĩ, ĩrĩa arĩ mĩthiĩre ya mwathi wa mũthamaki wa rĩera-inĩ, na roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩu thĩinĩ wa arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ona ithuothe kũrĩ hĩndĩ twatũũraga nao, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ,
na tũkarũmagĩrĩra merirĩria ma maũndũ marĩa meciragio nĩ ngoro o tacio angĩ. Na ha ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twatũire tũrĩ a kũrakarĩrwo. Ũũ nĩguo mũndũ ahana, na nĩguo, that is our all state of every one of us. Ũũ nĩguo mũikarĩre wa mũndũ o wothe ũhana Ngai atarĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ wa gwathwo nĩ meciria make na merirĩria make, mũndũ wa gwathwo nĩ ngoro yake, mũndũ wa gwĩtĩĩa, mũndũ wa kwamũkana, mũndũ wa gũthũũra andũ arĩa angĩ, mũndũ ũiyũirwo nĩ ũremi. Paulo akiuga ithuothe-rĩ, gũkũ nĩkuo twarĩ, mũtũũrĩre witũ nĩguo wahanaga. Jesu atanoka, atanaharũrũkĩra mĩtũũrĩre itũ, atanoka nĩgetha agĩe na ihinda rĩa gũtũteithũra. Ngai nĩateithũraga andũ, na gũteithũrwo kũrĩa kũnene nĩ harĩa tũteithũrĩtwo kuma kwĩ wĩhia na wathani wa thĩ ĩno na mawaganu ma thĩ ĩno. Ngai aharũrũkirie Mũriũ nĩgetha mĩtũũrĩre itũ ĩteithũrwo, tondũ wĩhia ũnyitaga mũndũ ũkamũhinyĩrĩria ũkamũrũmia. Mĩtugo mĩũru nĩnyitaga mũndũ ĩkamũrũmia akaremwo nĩ gwĩteithũra, ona akĩendaga gũtiga akaigua ndangĩhota kũũrĩra maũndũ marĩa moru. Ngai nĩateithũraga mũndũ ũcio mũnyite na akarũmio nĩ wĩhia na mĩtugo na mĩikarĩre ĩrĩa ĩterekanĩrĩire na wendi wa Ngai. Tũkĩambĩrĩria mahinda maya tũrambĩrĩria ma Christmas, nĩ mahinda marĩa tũkoragwo tũgĩkenerera ũrĩa Ngai ambĩrĩirie na akĩguũria mũbango wake mũnene, ũrĩa naguo wa ũhonokio harĩ mũtũũrĩre wa mũndũ, na ũndũ wa gũtũma mũrũ wake wa mũmwe, o ta ũrĩa Musa aciarĩirwo Misiri, nĩgetha atuĩke mũhonokia wa andũ acio a Ayahudi. Ũguo nĩguo Jesu aciarirwo hamwe na ithuĩ, atonyere maruo-inĩ maitũ na ũhũthũ-inĩ witũ, agatonyana na maũndũ marĩa tũgeragĩra, ena ruo rwa mĩtũũrĩre itũ na nĩgetha tũteithũre kũrĩ maũndũ marĩa matũnyamaragia, magatũhatĩrĩria, makagaya o mũndũ witũ, magatũhumba kĩeha na ruo. Jesu gũciarwo hamwe na ithuĩ, no ta ũrĩa Musa aciarĩtwo andũ-inĩ a Misiri na akamenya ruo rwao, ona rĩrĩa aratũmwo nĩ Ngai athiĩ akamakũũre, ena mbica ya andũ arĩa aratũmĩrwo, tondũ agereire ruo hamwe nao. Tũtirĩ na mũtũthaithanĩrĩri ũtoĩ ruo rwitũ, tondũ Jesu aciarirwo ta mũndũ, akĩgerera maũndũ marĩa tũgeragĩra. Tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũtoĩ ũrĩa ũtatũĩ, tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũtoĩ ruo rwitũ. Twĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũtũĩ, tondũ aciarirwo agĩtonya gatagatĩ-inĩ gaitũ, akĩrerwo ta mwana ũrĩa ũngĩ wothe na mũtũũrĩre wa ũmũndũ, akĩgera mohũthũ marĩa mũndũ ageragĩra, no ndaigana kwĩhia na agĩtoria. Ũcio nĩwe mũtũteithũri, tondũ nĩatũĩ, na nĩkĩo tũtũmĩirwo ũcio aciarwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũkũũre kũrĩ maruo maitũ. Ngai nĩ mũtũteithũri rĩrĩa tũkũigua tũtarĩ na hinya maũndũ-inĩ marĩa mahatagĩrĩria mũtũũrĩre witũ. Ngai nĩ mũtũteithũri.
atũmanĩire ciana cia Isiraeli, na akiuga nĩnyonete, nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩanyu, ngoro yakwa nĩringĩtwo nĩ tha, ngaikũrũka nĩgetha ndĩmũteithũre. Ona ũmũthĩ Ngai nĩaikũrũkaga gũtũteithũra. Nĩatũteithũraga hĩndĩ ya mĩrimũ, nĩatũteithũraga twĩhĩirwo nĩ mabatara ma mũtũrĩre, nĩatũteithũraga tũnyihĩirwo, nĩatũteithũraga twĩna ruo rwa ngoro, nĩatũteithũraga twĩna maithori. Na ona ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, rĩrĩa thĩ yothe nyamarĩkĩte, nĩ wega kũmenya tũkĩrĩrĩra Jehova atĩ twĩna Ngai ũrĩa ũtũteithũraga, ũrĩa ũkaga mũndũ orĩtwo nĩ hinya na atarĩ na ũhoti wa gwĩkũra, akamũteithũra, akamũhe wĩyathi. Ũguo noguo Ngai twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kĩĩrĩgĩro thĩinĩ wake. Ona thĩ yothe ĩnyamarĩkĩte atĩa, tũtigate kĩĩrĩgĩrĩro na Ngai ũyũ mũtũteithũri, tondũ ihinda rĩake ena o rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno, nĩekũguũria mũbango wake wa gũtũteithũra kũrĩ mũrimũ ũyũ. Nĩaguũrĩtie na no tũgũteithũrwo nĩ Jehova. Nĩtũkwamũkĩra wĩyathi witũ rĩngĩ wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũtarĩ na mawatho maingĩ. Nĩtũkũbatara tũkaĩre Jehova ũyũ, tondũ ihinda rĩrĩa rĩake rĩagĩrĩru mũno, mũtũteithũri no egũtũteithũra kũrĩ kũnyamarĩka gũkũ. Ngai nĩ mũteithũri. Ngai nĩatũteithũraga, no ũteithũri ũrĩa mũnene kũrĩ mothe nĩ gũtũteithũra kũrĩ wĩhia, nĩ gũtũteithũra kũrĩ ũkombo, nĩ gũtũteithũra kũrĩ wathani ũrĩa wathaga thĩ ĩno, nĩ gũtũteithũra kũrĩ kwĩhinya wa kwĩhia na gwĩka ũũru, nya wa waganu na gũkararia Ngai. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene Ngai ateithũrĩte mũtũũrĩre wa mũndũ naguo. Na angĩkorwo nĩatũteithũrire na nĩaratũteithũra kuma kũrĩ wĩhia, ona ũhoro-inĩ wa COVID-19, Ngai no egũtũteithũra. And we are going to regain our freedom. Mahinda maya tũrĩ kuma ona mũthenya wa ira na ũmũthĩ, nĩ ihinda rĩa kũririkana ũrĩa bũrũri witũ wagĩire na wĩyathi. Naguo mweri ũyũ nĩ wa kũririkana ũrĩa ngoroci, ũrĩa Ngai aguũririe mũbango wake wa kũhe mũndũ wĩyathi kuma wĩhia-inĩ. Nĩ mahinda ma kũrora nĩkũ tũrĩ ũkombo-inĩ, nĩkũ tũteathĩte tũtarĩ na wĩyathi ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩkũ tũtarekete tũnyamarũrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai ona rĩu nĩ arateithũra andũ kũrĩ mĩtugo, kũrĩ mĩikarĩre, kũrĩ mĩtũũrĩre ĩrĩa ya kũrakarĩrwo nĩ Ngai. Ngai nĩ mũtũteithũri. Rĩrĩa tũtarĩ na hinya harĩ thũ citũ, rĩrĩa tũthirĩirwo nĩ ũũgĩ, rĩrĩa tũnyihĩirwo nĩ ũmenyo, rĩrĩa twagĩte gacĩra, rĩrĩa maũndũ makunderete na tũkaga ha kũũrĩra, nĩ harĩ mũtũteithũri ũrĩa ũtũteithũraga na agatũrekereria na agatũma tũthiĩ rĩngĩ na agatũma tũkene rĩngĩ na agacokia kĩĩrĩgĩrĩro gitũ rĩngĩ. Ngai nĩ mũtũteithũri. Ũmũthĩ nĩ aratũteithũra, rũciũ nĩ aratũteithũra, nĩ atũteithũrire na no araruta wĩra ũcio na no egũkĩrĩrĩria kũruta. Jehova nĩ mũtũteithũri. Nĩharĩirie gũteithũrwo nĩ Ngai. Ũngĩneana harĩ Ngai meciria maku na ngoro yaku, no hande wĩtĩkio waku thĩinĩ wake, Ngai witũ nĩ mũtũteithũri. Aiguaga
onaga mĩnyamaro itũ, akona ũhũthũ witũ, akona kũhinyĩrĩrio gwitũ, twamũkaĩra akaigua, akaringwo nĩ tha, agaikũrũka nĩgetha atũteithũre. Mũndũ ũcio ũteithũragwo-rĩ, akoragwo atarĩ na hinya wa gwĩteithũra. Noguo nĩguo Ngai atũkĩire, tondũ tũtiarĩ na hinya wa gwĩteithũra kuma wĩhia-inĩ. Ona maũndũ ma mũtũrĩre, mũndũ o make, rekei tũmenye Ngai ta Ngai mũtũteithũri, ũrĩa wĩharĩirie gũtũteithũra kũrĩ COVID-19, na ũrĩa mũnene nĩ gũtũteithũra kũrĩ wĩhia na mahinya marĩa mathaga thĩ, maaganu marĩa maihũire thĩ, na atũhe wĩyathi ũrĩa wa gũtũũra. Mwathani agocwo na mũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania kiugo-inĩ gĩaku atĩ wee wĩ Ngai mũtũteithũri rĩrĩa tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, rĩrĩa tũhinyĩrĩirio, rĩrĩa tũtarĩ na hinya wa kwĩtunyũkithia, nĩ ũikũrũkaga, tondũ nĩ wonaga kũnyamarĩka kwa mũndũ, ũkaigua gũthaithana gwake, ũkaringwo nĩ tha, na ũgaikũrũka nĩgetha ũtũteithũre. Ngai rora ngoro ici ci mbere-inĩ yaku, ona ngoro yakwa, na ũrore kũrĩa guothe tũbatarĩte gũteithũrwo nĩwe, nĩgetha ũtũteithũre twĩgĩĩre na wĩyathi ũrĩa wa ma. Tondũ nĩ yugĩte angĩkorwo nĩ mũrũ wa mũndũ ũgamũkũũra, nĩ gũkũũrwo mũgakũũrwo kũna. Reke twĩgĩĩre na wĩyathi ũrĩa wa ma, na makĩria we Mwathani, ona tũteithũre kũrĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na ũrehe wĩyathi ũrĩa wa ma nyũmba-inĩ yaku na mawĩra-inĩ na maũndũ-inĩ maitũ mothe. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani amũrathime inyuothe. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.